Ndeto ĩgiĩ ũici wa ciana kuma mathibitarĩ-inĩ gũkũ Nairobi ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ciande thutha wa riboti ya ũthuthuria wa ceceni ĩmwe ya TV kũhithũria njama yabangĩtwo nĩ mũruti ũmwe wa wĩra wa gĩkĩro gĩa clinical officer thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy ya kwendia mwana ũmwe ũrĩa kũrerĩkana atiganĩirio thibitarĩ-inĩ ũcio. Na ũmũthĩ maabitha atatũ a thibitarĩ ũyũ wa Mama Lucy arĩa nĩ Makala Fred Leparan hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ Emma Mutio ũndũ ũmwe na mũtabania wa mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũcio Regina Musembi mahofanĩirio nĩ maabitha ũthuthuria arĩa mamakinyirie igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ magĩkuruhanio na ũici wa ciana gũkũ bũrũri-inĩ. Atatũ aya matinetĩka thitango thutha wa maabitha ũthuthuria kũhoya ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo kũmahotithia gũtabania ũthuthuria wa kinyi. Wengine wanasema ni huduma namba. Akionania matũkũya make kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ũrĩa wothe ũgũkuruhanio na thũgũrĩ ya wendia wa ciana ndekunĩrwo ritho. Tuko nazo Kenya hii mbili, sisi watu wa security na tusumbua na tuseme ukweli ni hiyo ya human trafficking na mambo hii ya drugs imetusumbua kwa muda mrefu. Kulikuwa na operation pande ile ya coast, wakati mwingine we have pushed it down, but there are elements we see, we are still working on it. Matiang'i nĩ ahithũrĩtie kuga wongerereku wa waganu ũyũ nĩ ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ maabitha ũgitĩri gũkĩrĩkana ciana cia tũhĩĩ ciendagio ciringi 80,000 gũkũ ciana cia tũirĩtu ikĩendio ciringi 50,000. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa borithi Hilary Mutyambai nĩ ugĩte kũrũmĩrĩra firigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio yonanĩtie atĩ arigitani anene mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ hamwe na mĩciĩ ya ciana makoragwo manyitanĩire na aici ya ciana nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya waganu ũyũ. Mutyambai nĩ ahithũrĩtie atĩ matikũnoga kũgatha moko mao harĩ gũikia ngono arĩa othe makuruhanĩtio na wĩkinaĩ ũyũ, gũkũ akĩongerera kuga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũhukia waganu ũyũ. Namshukuru Inspector General of Police. Ile kitendo ambayo ilifanyika pale kwa Mama Lucy Hospital, I am happy I had a meeting this morning with our security people, our Inspector General. I'm very happy about the action he has taken and the directive he has given to the police command across the country in all the 47 counties to one more time scheme and review the personnel that manage some of our public hospitals. Oho nĩ athĩte county commissioner othe a bũrũri kũrutithania wĩra na mĩciĩ ya ciana nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ ũthuthuria wao kũrĩ mathibitarĩ ma mũndũ kĩũmbe hamwe na cia mũingĩ. Mutyambai nĩ orĩtie ũrĩa wothe ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũici wa ciana eyumĩrie gũkũ akĩrithĩria mũingĩ kũhithĩrĩrwo na ũguo gũtirĩ ũkwanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ, akĩheana riboti yake kũrĩ borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.